County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga kuga nĩ megũthiĩ na mbere kũhinga irabu ciothe iria irĩ mita 300 hakuhĩ na thukuru thengia wa watho wa igoti. Kĩmwana kĩu gĩthiĩ bunge gwĩ komiti ĩtagwo ya powers and privileges, mathiĩ macemanie mamũtunye rĩtwa rĩu honorable. Atongoria gũkĩrĩra mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio wa kũrana njohi arĩ mũrĩu, gũkũ agĩtetera na kuga ndagacokera gĩko kĩu rĩngĩ. Na hiki ndamwĩra ũũ, mũtigane na niĩ. Kaĩ mũgũrũki ũngĩenda andũ ta aya. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano nĩguo tũnyitanagĩra na mwandĩki witũ Njenga wa Wambui agĩtũrehera ngotoko iria ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ.